How many are feeling blessed mpaka hapo tumefika? Amen. To our online viewers, wherever you are watching us, I take this opportunity to welcome you in our service. Ciana citũ ciothe iria cikoragwo Qatar, Dubai, Germany, America, you know, tũrũgamĩrĩrwo mabũrũri maingĩ mũno. Gwenda kũmũnyita ũgeni for the first time. They confirmed. Confirmed official as a reverend pastor. Amen. Na nigwenda kunyita ageni aitu. If it is your first time to worship with us, tafadhali nionyeshe kwa mkono. Simama tukupigie makofi. If it is your first time to worship with us. Wow. Let us celebrate Jesus. No, wana JCM, we can do better than that. Let us celebrate Jesus. Let us celebrate Jesus. Again in the Mwageithio. Again in the Mwageithio. Sasa ni wakati wa wana JCM kusimama ili wakaribisha wageni. Wana JCM wote kusimama tukipigia Yesu makofi. Welcome our visitors. Hallelujah. Wafanyeni hivi. Welcome. Thank you so much. You can have your seat. Amen. Oh, my brother, makire. Ali woge kinokira ndahura juice. Amen. I thank God because when our mother died 8 years ago, atigire auga akua ena thayo ne kumenya nyumba yake ina thĩnjĩri Ngai. Amen. Ero cionge provoked. Seure ni mukoni andu ni muwi githungu. Darugani though tiona ni akorino. Tũngĩinaga na gĩthũngũ na cia Nigeria. Asami. Nĩ ũtũrona tweherera mũgumo andũ ane mekũrĩa mũkwa. It was provoked to my purpose. Uje na isi? Neana wega. Sande ne giathi. Ndio gotira te kuhingirwo ni inyuo. Erosionge provoked for a purpose. Erosionge murigainye ninaomba mtu anisumbue niende kwa hatima yangu. Mwena Gikuyu. Mwena dawa ya mundu angie. Erosionge dawa ya mundu angie. Adindike. Ajiguithie ruo. Negetha thie gitumine giakwa. Praise the name of Jesus. Erosionge dawa ya mundu agoturume. Negetha agutindike. Othie haria wagireire. Mwena ucio murigainie, say no to a comfort zone. Bwana Yesu asifiwe sana. May somebody provoke you so that you can go to a purpose where you are destined. Unajua kuna watu wengine, Bwana Swai ni Mmasai, wala watu wako huko. Kwa hivyo siku moja mkiona ameingia na mashuka hajakosea. Kuna watu wengine lazima wasumbuliwe ndio waende. Hata kwa biashara kuna watu wengine lazima wasukumwe ndio waende. Bwana ni anaogosu. Pastor Kabo, karibu sana.
Amen. Muthuru twahujagia nake moro. Ikore mwakore. 2015. Hujagia nake ahujagia KAG Mona. Ndamuthirire kesha the evangelist. Ndio evangelist ni makienda akwirwo. Na niguo wakorwo kwa sharpshooter. Na ni sharpshooter cia mwisho ndacio na tega fuku-ini kandikagwo mwalimu Jini. Amen. Until somebody will provoke you, some people will never see their destiny. Nekore andu no nginya mathogo. Nekore andu megokorira hoya Ngai mathogo. Nigetha mamenera andu ndio makomborithitie. Majie gwetha share by faith. I am praying God Joroge akurehere mundu agothenie we. Hau wendagia ngari mwena Sami shoru mwisho mwendagia ngari. Muigwe ni mwatindikwo mwanjie cianyu. Are you getting it? Niĩ itangĩre provoked. Ingĩrarutire kũmweke wa gwĩkĩra Ngai kĩgongona. Until I was provoked. That is why we have an altar at bypass. Kanisa ya watu goko kore hana ni kwa Jesu rebetirie mirigo. No kare niko kuithĩtie mũrigo. Ani kĩo ndĩra mwĩrĩ ndũkona mũthenya no mwe harĩa gĩbaũ-inĩ gĩa kanitha witũ kĩandĩkĩtwo atĩ that's deliverance. Atĩ ũke kũruta ngoma. Nĩ ndagwĩkĩra. Ndũya mũini wa nyĩmbo inaga ũkaigua biũ ũcio nĩ abatie kũrutwo nĩ ũcio wa mwĩkĩri. Kuma wathiĩ no kĩndiga. Nĩ ũcio no arutwo nĩ ũcio wa kĩata. Ni arĩ mũndũ njĩkĩrĩte. Are we together? Ũcio araga ũcio kuma wathiĩ no wĩgata. No njĩkĩrire. Rĩu Pastor Martin ndĩragwĩta Wednesday kũgaragaria haha. Ngĩkũrutaga ciaki. But today, tondũ nĩ twanengerwo kĩgongona. Kĩrĩa kĩrĩtwaragĩrĩria. Kĩrĩa kĩriuga maũndũ haha tũkaigua na gũkahanĩka. Ngai. Atĩ nĩ ndĩrahuje Ngai. Nĩ mũinyuĩ mũikarĩte nja Sunday. Mũndũ aikarĩte nja mwena ũyũ Sunday guoko igũrũ. Nĩ muona nĩ tũrongereire hema. Haya, inyuĩ na inyuĩ mwĩ nja. Nĩ ihinda rĩanyu rĩa kũhĩa wega. Nĩgetha Sunday mamenye slogan ya kanitha ũyũ nĩ mapema. Praise the name of Jesus. I want somebody in my life who can provoke me so that I can go where I am destined for. Praise the name of Jesus. Kila kitu maademu story na papasi. Nitondo kweciria gũkũ andũ arĩa othe tũkoragwo nao. Mũndũ ũrĩa wauma na niĩ kũraihu, tumĩte kũraihu. Nĩ hii Pastor Julius na papasi. Tondu ndege nĩ arakorire kĩarĩire. Wewe ũcokagĩria papasi ngatho we. Ũrakorire kĩarĩire. Kĩrĩa gĩatũmire tũre na ikuru. Twĩna papasi ũyũ. Nĩ mũthenya ũmwe twahũrirwo makobi nĩ jeshi. Ngai gũtheka ma. Ithuĩ twendagia comedy CD citũ. Nĩ mwĩ twehakaga coka ũguo na kamũkwanjũ. Hĩndĩ ĩyo ndĩ mũtungatĩri. Na nĩ ndĩhithĩte tondũ ndĩragwo kanitha itũ. Ndĩhana ũguo ndĩre. Mũthenya ũmwe twĩgirigiri. Twendetie comedy mũno. Ngĩona marori matatũ ma jeshi. Ngĩra papasi na kada ĩtagwo Njege. Ngĩmwĩra nona jeshi. Citionaga mũndũ wa kũmenderia comedy. Aya tũrenderia magana maigana. Merĩ handũ haigana rĩrĩ. Tũgĩthiĩ na barabara citũ nĩ muoyo ũrĩa twekaga. Tũka nduka-inĩ yaku tũkagũthekia ũkagũra kĩ. Tũgĩthiĩ na barabara citũ niĩ rĩ papasi tondũ ekĩraga kamũtumia. Rĩu we nĩ aceragĩrwo nĩ kũritũhĩrwo nĩ nguo iria ekĩraga. Ngĩthiĩ nyingĩrĩte kĩrori-inĩ kĩa jeshi. Ndaingĩra ngĩmera athuri he mũndũ ũranjarĩria. We jeshi gũkirĩire ũngĩigua tana wĩ thĩiniĩ.
imagine Jesse shikarite matini uguo ikireire uguo na itinajariria ageciria kana joku yo itanacika ndigakihere joku ingi Giona Jesse bado itinaria babazi mageciria ati ni tondu agatutari ithuo kumbe Jesse cieterire twambate kirori-ini ithuo twaingira kirori-ini ithuo theri ngeciria ni joke itanacika ndigakihere ingi ngicomore ingi ndoretwo na ndirona guku ni agikuyu SK Maro Sergeant Agamwangi Sergeant Maina othe ni ndirona ni agikuyu tondu ndirathoma haha umwe niwe wanjitire oka andugamirie ta kanyamu gaka ati agibanga wega agicoka thutha no igua makofi metagwo Jemanio Jemanio ni kuguthwo matumeri at once ndakwira mujeci ucio anguthire ni ndirona andu no ndiramaigua ni ndirona andu ngeigua makiaria ngaigua naku ndiramaigua kundu kunene muno matumamire mahingukite kahora kiuru ni hinya muno tukienda kwambata maguru tukienda tukachawa kagirigiri supermarket riu twathie ku twacoka na iku tondu girigiri ni arema riu twakinya haria bara-ini no matumeri magambire makihinguka ruo ruria ndaiguire nderire babasi toria Ngai aturaga muoyo ndikendia CD girigiri riu na ibe na mucene witu ngiuga atiri ni wega kuria ngiuria niki Jesse icio ciuma ndakanu ngiro inyuĩ mũrathi kũmathekia na rori ĩyo nĩ irio megwetereire mathiĩ Somalia rĩu wa mbere mararigwo mũrameneria CD makonere wa kerĩ mathiĩ kũrĩa gĩkuũ gĩkorwo kĩmakũrĩire ũcoke ũthiĩ ũkamatheki but I thank God atĩ andũ acio nĩo matũmire mene comfort zone makofi macio merĩ mani provoke athiĩ kũndũ Jesse na Baraki citarĩ hakuhĩ. Are you getting it? Until someone will provoke you, that is when you'll take measures of going out. Tukirana na babas tuthiĩ ku tukiwa tuthi Nairobi nĩguo tuokire tutioe Nairobi ithuĩ bata nĩ tũikie maitho tuone KICC rĩu twahũraga raũndi otororete kĩ rĩu twathiaga tũkona tũkona Times Towers tũkĩra na Ngai nĩwe ĩno nĩ ũrwacemana comedian ĩcumbaĩte why twaumire gwitũ nĩkĩ nĩ kwagithio thayũ nĩ mũndũ tũgĩũka Nairobi kũrĩa gũtarĩ gwitũ tũtioe mũndũ twakomaga lodging ya 300 mũndũ akaruta 150 tũtioe kũndũ tũngĩikara no ũmũthĩ ũyũ tũrĩ aikari aruti a wĩra na egaĩri a taũni o twathire ndaria ciugo ici kĩgongona-inĩ kĩgĩ kĩerũ may someone provoke you ũthiĩ kũrĩa ũbatiĩ gũthiĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Kũrĩ andũ amwe estate iria maikaraga matakahorwo ngeta matikauma nĩ ndagwĩtĩria mũkũhũri ngeta nĩgetha ũthame Sonic. Bwana Yesu asifiwe sana. Ũyũ no akwĩre harĩa ndaikaraga 44 twathamire nĩ mũndũ kũhũrwo ngeta. Bwana asifiwe sana. Twaikaraga harĩa ha ndagĩtarĩ no ha mũgo wa irimũ hau thibitarĩ ndaikagĩrĩra hau ndaikara nyũmba yetagwo Lumax ngĩra ũyũ atĩrĩrĩ ũngĩigua nguo ĩyo ya thandũ no arũme matuĩ kwa ui arũme mauga wai ngĩra ũyũ ũngĩigua wai yathiĩ ndagĩka 30 ũguo nĩguo mũndũ ũcio ahihinywo ndagĩka 28 tondũ igĩrĩ ciuma cia kũharũkia moko ngĩmwĩra ni botevo ndigũikara akĩnjũrĩ gũikara
kimudathi gwetha nyumba ya ukombora membri. Sometimes kuria wenda guthie no nginya gukinyire mbere. No imagine ati riu kiuma 44 nyumba ngiri 11 ngithie gwetha on compound membri ya mbere ira twathire na mathenge ya mathenge twathire na mathenge ati ndina gasibaru ka buru ndi mumemerekia twakorire kada ya hau jeru kimuria hapa nyumba ni pesa ngapi? Hichi za chini ni shilingi 70,000 na mzara wakwa ni ngiri 25. Gira mathenge twethethe haha ni thini ti gwethetha ni kwehera. You know, sometimes no kinya or apply a bigger faith. You have to apply a bigger faith than what you want to achieve. Nitheni ndio kila hena mahuti. Umothe ni keke ho. Umothe ni keke arugorio haha. I applied a bigger faith than my calling. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngiaramia hemere last week ri. Ndiroe no guka. Riwine Njoroge ni ihurire na yauna. Riu mwena Regina ciugo iria ndamwirire. Ria mbere ni ndaconokire rira nakinyitie hema haha. Riu Njoroge na Regina rugamai. Mureja muconoke. Ndamwirite atia na withikie ndari na kioneki ni ndakinyitie muthango ucio mukinyangite makinya twabe twikire kinya tuthimire rero no mokere ya mbere wicirie ni aki no mokite tondu kwao kurathoma riri na guku kwa muthai na matiri na fea gwe ganda mathome gwaku sande ugiuka mwana nyina wa Asenia. Bwana Yesu asifiwe sana. In the book of 1 Samuel, 1 Samuel, from verse 1 Samuel 1, Samuel wapere kama emwe kwambiriria mwari wa kenda 1 Samuel. Amen. Roso murigainye buku ni kwa kanile mure pastoria uje na iPad ndokero ciongi mwene arahingura nyamu. Bwana Yesu asifiwe sana. 1 Samuel chapter 1 from verse 9. After they had eaten and drunk in Shiloh, Hannah rose. Now Eli the priest was sitting on the seat beside the doorstep of the temple of the Lord. She was deeply distressed and prayed to the Lord and wept bitterly. Praise the name of Jesus. Dada hukwariria kuhusu mwanamke, a certain woman, a figure of faith. Bwana Yesu asifiwe sana. A symbol of what trusting God and believing in Him means. Hannah is faith. Biblia inasema ya kwamba Eli alikuwa ameketi kanisani. Eli was the priest. And remember, so when we speak about Eli, this is the second time we are speaking about Eli here. Ogo hena kaundu gayaraja kugerera ndungata rene ria keri twaji horo wao up muruwe to Elikana had 2 wives. One was atiroga takiro the 0. One was Hannah and the other one was Penina. I need a Penina in my life. Ambia mwenzako nahitaji Penina kwa biashara yangu. And the Bible says that Elikana was sharing meals with both wives. But for Hannah, amoyaga double portion toward gari mwana. Hannah dare na
mwana. No Elikana na Penina ni mwana na twana. Now I want you to see the scenario. Especially ukikona ni mutumia mwekuyu. Ndenda woneka scenario. Kama mutumia utari ciana na mutumia wina ciana no ni athoire uri utari ciana. Ene mutumia cio kinya no umeja aje gwita ciana ciake. O uturwo tu wikarite nja. Meta gwata ciana cia Penina. And the Bible says, ida ya kinya ya Elikana kugaya irio anyitaga double portion akanengera Hana. No mandiko marauga atiriri Hana ndaiganagira ni undu ucio tondu we ni kuri kiria endaga no Elikana ndaramenya. You know some people here kila gituma mutekerwo for granted ni guoya o kindu giothe kione ero cio gitoindo ciothe cioyagwo ukaigane korwo ni amwanyi guku makorwo ni Hana mangiahuranaga neyo nyama matekwenda kumenya tondu ucio ni wa maigana. Sometimes kuiganira ti kwega. Ai kuiganira ndamwira ukanitha wa JCM wina 5,000 wiririe kugia 10 kwiriria makiria ti ngoma. Wagia plot wiririe iguru hagie nyumba kwiriria ti ngoma. Sometimes kiria gitumaga tuthinike ni kuiganira. Papa cio wendagia thufu handu hetagwo heshima na ikuru ndatindaga ngimuria nduketura nge comment akanjira ni ndigima ngamuri niki mutura ni undigagiria maya ngamwira comment ni njega na tondu tugekagia ndo ha magatheka twambiririe i arafu ni hakiri ciakwa cia huraga riu aria tongu tondu ga riu tungirendia CD ta macangi riu macangi ni wari iguru hindi ndamwiraga tungirendia CD tau uyu nake arona uthufu nake tiga kuonaga o haha. Praise the name of Jesus. Geria gutonya nikio mandiko marakwira araramia hema yangu utamborokie matama raihia mihindo ya hemeo tondu ni uri ero cio gikwenda muno ti uru. The Bible says Penina agitonyia ruo ngoro-ini ya Hana wega na nioi kuri andu mekinyururi ekengwire kuri andu mekinyururi gitonyaga ngoro-ini ta cindano. Niĩ nĩ njĩraga mũndũ na ti na ũru wona wahikania hoya Ngai ahe mũtumia waku mwĩrĩ maguta na ũru itiriganagia. Na rĩrĩa ũkona brother yaku nĩ ahikia kamũndũ kairũ na nĩ gaceke mwĩharĩrie ita family mwĩharĩrie itake andũ aya atungu matirĩ ũru mũno maguta na ũru itikara ndona atumia atungu na matirĩ mbara ona nginya kwaria mwĩ bara nĩ tũgũkĩaria nyina wa mũgo haya ũrwera gaceke kaiyũti ũkere mbaĩ nĩ gacoka story ningĩ kau ona kenda mũgeithanie mũganĩire nĩ tũkwaria wa mange Ngai akũrathime rũciũ nĩ gathathi. Some people no makwĩnyitĩre mũrango-inĩ kwao ũguo ũrigwo maciarĩtwo marĩ ake agwĩturumĩre ũguo ũrigwo arĩ wake maica-inĩ manyu gũtirĩ kiugo atangĩruta. Nake rĩrĩa Penina onire atĩ Hana ndaragĩa ciana akĩmenya I am the superior mother because of my children. No reke ngwĩre because Hana was provoked. Hana akĩanjia gũturwo nĩ mĩario ĩrĩa yaragio nĩ Penina akĩgeria kũmuonithia we ndagĩrĩire maitho-inĩ ma Elikana. Mũndũ gwĩtwo Penina ohete gũciara gwake agagũtua thimbo yake ya kũraga u
yakuraga Penina, yakuraga Hana. And the Bible says, na tuthomere hau kama hau ndathoma. Samueli wa mbere imwe mweri wa kenda. Na rĩrĩ marĩkia kũrĩra irio kũu Shilo ona kũnyua, Hana agĩgĩũkĩra. Nake Eli mũthĩnjĩri Ngai nĩ gũikara aikarĩte gĩtĩ gĩake hingĩro-inĩ ya mũrango wa hekarũ ya Jehova. Tacokera hau wathoma kenda. Na rĩrĩ marĩkia kũrĩra irio kũu Shilo ona kũnyua, Hana agĩgĩũkĩra. Tathikĩrĩria, listen. In this life, my dear brethren, you need someone who can make you rise. Mutinanyita. Maisha-inĩ maya nĩ ũrabatara mũndũ ũgũgwĩkĩra mwaki wĩigue kũrũgama, wĩigue nĩ ũrenda gũkĩra, wĩigue wĩ intimidated nĩ ũrenda gũthiĩ. May the Lord bring someone in your life who will make you stand up and walk, who will make you stand and grow. Ngai nĩ akwĩrĩria andũ arĩa matũmaga wĩiganĩre maũndũ-inĩ marĩa me manini. Are we together? In your neighborhood nĩ harĩa woka mũndũ karĩtũmaga wĩigue gũkĩra nothi. Praise the name of Jesus. And also sometimes walking is good. Whereas standing up and going is good. So kiorora semoria nyomwe no kana ndome ukire. Yo semoria nye gutwekera thina ukire. One day my brother knew, my father, the late General Joseph, my father ali murui muno kanitha. Na rĩrĩa kanitha ciarũirwo mũno gwitũ gĩcagi, my father arĩ manager wa kambuni ĩtagwo Timsen. Mr. Iregi knows him. My father rĩu nĩ ahetwo hinya na ũhoti wa kuoya mbaũ. Rĩu nĩ wakĩte kanitha witũ wa Inji wa mũciĩ. Rĩu kũngĩatuirwo kũrũ he mũthuri wetagwo wa Mũcai, baba akũguthũkĩra ũcio. Tondũ gwitũ kanitha gwakinyĩte handũ mwena wa baba ũkĩina wa Mũcai nĩ kũhunjia, wa Mũcai na nĩ rũguo, wa Mũcai makĩhunjia, wa baba nĩ sadaka marekaga maroe. Mũthenya ũmwe nĩ nderutire na wa Mũcai kaũndũ. Tondũ my father angĩagire gũthurwo chairman, nĩ arũgamaga acceptance speech yake yakoragwo kũrega. You know the acceptance speech nĩ kũrega. Nĩ ndacokia ngatho kanitha nĩ ũguo mwanjikia nja. Na rĩu tondũ ũrĩa gũkĩhana, ciana ciakwa nĩ karoka haha rũciũ Jumatatũ na bunda nĩgetha makĩoe mbaũ citũ na moe mabati maitũ nĩgetha ũcio mwagĩthura ake gwake ũrĩa arĩgĩtungata. Rĩu nona wewe mũhunjia kũrũgama uge atĩa kanitha nĩ wĩikare o ũguo ũrĩ secretary twacenjia chair nĩ sawa na kĩ no chairman kanitha thikĩrĩriai kanitha reke chairman aikare arĩ o Bwana Joseph. So that is how my father managed to be a chairman for over that 60 years. Nĩ ũndũ wa mbaũ ci. No nĩ kũrĩ mũthenya ũmwe mbara yacigire tondũ ndarĩ gachachirida ndekĩraga nguo kairũ na ya kahoiti na njirũ. My father akĩnjĩta ũmũthĩ Benjamin ndũgathiĩ kĩgongona-inĩ thaa ithano harĩ kaũndũ karĩhanĩka. Na ngĩona kanitha itũ mĩkwanjũ yatigagwo handũ ĩgacurio gakũ, rĩu ngĩona yo ũmũthĩ ndĩratigwo. Mũndũ aingĩra na wa no ndakwĩra ĩyo ithano ĩkĩringa ũguo ndona wa Mũcai karing'ania kĩhata chaini arũgĩte mũrango-inĩ agĩta mũka wa Mũcai tũtikũragĩrwo Jesũ umai tũkamũka kũrĩa nĩ mũtumia tũthiĩ kũ nĩ tũgũthamĩra buru umai. The day mũthuri ũcio athamire kanitha nĩguo mbara yake yambĩrire.